Thutha wa icera ria thikũ 10 arĩ nja wa bũrũri, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga acokereirie bũrũri-inĩ akĩgomania atongoria na arũmĩrĩri ake kĩbaro-inĩ gĩa Kamukunji Nairobi, arĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ĩkoretwo ĩkĩbinyĩrĩria mũingĩ na rĩu aroria akenya magome kũrĩba igoti. Recognize that we the people are supreme. Through civil disobedience, we will deny root of the taxes he thinks he can extort from us by force. Odinga arauga ona thengia wa mageria ma mũng'ethanĩro kũgeria kwaranĩria na thirikari nĩguo gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre ikoretwo ikĩmabũgũrĩra mũgongo na rĩu ibinda nĩrĩkinyĩte rĩa gwĩka mogarũrũku, akiuga mũng'ethanĩro ũkwanjia na kũngania irore cia kũregana na wathani wa President William Ruto. Tumeonya hao watu, tumeliwaambia punda imechoka, tuliambia chumba imechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke, punda itapiga teke sasa. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio ũyũ nĩ mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga atongoria mo marabũthĩrwo kũthiĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ. Controller wa bajeti amegundua ya kwamba kule State House wanakunywa chai ya milioni 8 kila siku. Milioni 8 zimetosha kuajiri vijana 17,000 wakilipwa 500 kila mmoja wao. We say we the people will embark on a mass signature collection to signal the withdrawal of a sovereignty from officials of this illegitimate regime, including Mr. William Ruto and all elected leaders who supported the Finance Bill 2023. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yugĩte nĩyeberanĩtie na mĩario ya wĩiguano na rĩu ĩcokereirie mĩrũrũngano-inĩ o nginya thirikari ĩkathikĩrĩria mũingĩ na kũbingia kĩrĩa yeranĩire. Baba amesema hapa, kama hukuelewa sikiza. Amesema kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 maandamano non-stop mpaka watu watoke State House. Na nyinyi wenyewe kama wananchi mumeamua hamutaki mazungumzo ifanye nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Nyinyi wananchi wenyewe mnaamua mnataka maandamano, na kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 mutasikia yale tutapanga kuendelea mbele. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga rĩu orĩtie akenya kũgomera kũrĩba igoti, akiuga ona thengia wa gũtindĩkĩrĩria thirikari ya William Ruto ĩthiĩte ona mbere na kũbinyĩrĩria akenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩbaro-inĩ gĩa Kamukunji kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo wadi ya wa Mũrĩithi.